Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV stroke church, kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utondekire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru. Wirorere Theophilus, Murata wa Ngai. Theophilus TV ni kigongona kia Ngai, wenda kiugo kia ma kia uthingu na utheru. Wirorere Theophilus, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũteithĩtio nĩ Ngai na mũkarahũrwo na mũgaikario nĩ Ngai. Nĩ mũtindĩtio wega nĩ Mwathani Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũtindania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩtĩkĩria tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru nĩgetha tũmũcokerie ngatho, tũmũtĩithie, tũmũkumie nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na nĩ tondũ wa kũreka tu tũigue mũgambo wake. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ njũĩ wĩ Ngai ũkoragwo hamwe na andũ ake. Niĩ nĩ njũĩ ndũtiganagĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku arĩa makwendete. Nĩ njũĩ nĩ ũtwaranaga na andũ arĩa matarambararia mĩhianano na andũ arĩa mataragoca Ngai ng'eni. Nĩ ũrũaga mbara igũrũ rĩa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku na ũkarũĩrĩra ũtheru waku. Ithuĩ tũtũnganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkĩambĩrĩria mahoya maitũ ma rũcinĩ. Twĩrirĩria kwambanĩrĩria nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria gũtwarana nawe kiumia gĩkĩ, twerirĩria kũrutwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nderirĩria ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndagũthaitha ũngitĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na kanitha ũyũ ũnengerete. Tũgitĩre maũru mothe ma Shaitani, tũgitĩre maũru mothe ma ndaimono, tũgitĩre mĩbango yothe ya Shaitani ya ũrĩa mũũru, no tũgitĩre hamwe na ciana citũ cianake na cia airĩtu. Ũtũgitĩre hamwe na ciana citũ iria tũrathimĩte nacio. Twerirĩria kũgĩa rũgendo hamwe na ciana citũ, tũtirĩcitigaga na thutha. Nĩ tũrĩtwaranaga nao Jehova ona mekũraihu na megũkuhĩ nĩ ciana citũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno ndakũũria wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ twĩ nawe rũgendo nĩ rũkũhũtha, twĩ nawe nyamũ ndĩani itiĩtũnyitũkia, twĩ nawe tũtiĩhorokera njũĩ-inĩ, tũtiĩgũa marima-inĩ, ona tũtiĩcinwo nĩ mĩaki, ona tũtiĩtũngana na mĩkora barabara-inĩ. We wĩ Ngai. Thĩ ĩno nĩ njũĩ nĩ kũrĩ makũnyararĩte mũno, nĩ kũrĩ maragia ũũru waku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na magetĩkĩrĩka nĩ andũ arĩa matariĩ tao, magathikagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matariĩ tao. Rĩera rĩrĩ twarĩtheria na twarĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, tondũ nĩ rĩthũkĩtio nĩ amena Kristo, nĩ rĩthũkĩtio nĩ andũ arĩa mataiguaga Ngai na matendete Ngai. No ithuĩ twahoya rĩera rĩrĩ rĩtwagĩrĩre tũgĩgũtungata. O rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Mwathani, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge wĩ Ngai, rĩera rĩrĩ no rĩo tũkũhũthĩra tuge nĩ ũhonokanagia na nĩ ũgitanagĩra.
niĩ nĩ njũĩ nĩ ũheaga andũ aku security njega, ndĩ mũira nĩ ũgitagĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa wendete, ndĩ mũira nĩ ũhotanagĩra andũ arĩa wendete, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe. Hithĩra kanitha ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, hithĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa TV nĩ tondũ nĩwe ũkĩneanĩte, hithĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ithuĩ reke twagwo ho nowe wonekane ho. Rĩu andũ arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Tũracokia ngatho nĩ gũtũgitĩra matukũ macio mathirĩte kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nao o mũthenya wa Friday, na tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai. Ambanĩrĩria na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũhũthĩrie mĩkĩre ya maũndũ, tũhũthĩrie mĩonere ya maũndũ nĩ tondũ wĩ Ngai, no tuĩke wa kũ-provide kĩrĩa gĩothe kĩbataranĩtie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ indo ciaku, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũrĩithi mwega. Twerirĩria tu o ũrĩithie meciria maitũ na ngoro citũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwene hinya. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma, reke tũtikanyihanyihĩrwo nĩ wega na ũtugi waku. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩno ĩiyũrĩte thĩna, no nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtehokete Ngai. Twĩ moko-inĩ maku tũhe thayũ no tũhe gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku tũhe hinya. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai nyeni na tũtikũinamĩrĩra ngai iria iraria ũhoro wacio, tũtikũhoya ngai cia mĩhianano, tũkũhoya Ngai ũyũ twendete na Ngai ũyũ twĩthurĩire. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twĩthurĩire, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wambirwo mũtharaba igũrũ, ũgĩkua na ũkĩriũka, no kiuga wĩra nĩ warĩka. Twĩ moko-inĩ maku, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ mwene thayũ na mwene hinya. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wareka tũgomane rũcinĩ rũrũ. Twagomana nĩ tondũ wa gũtwenda, twagomana nĩgetha tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twagomana haha nĩgetha twanĩrĩre tuge wĩ mũtheru na nĩ ũhotanaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria meciria mao na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na mũcukani na caitani. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, no ũyũ Ngai nĩwe tũgũtũrĩra. Morutani nĩ maingĩ, aheani a kĩrĩra nĩ aingĩ, no we wĩ Ngai. Wĩra waku nĩ mwega na nĩguo twambararia na kũrĩ we. Ũmenyerere na ũgitĩre, na aruti wĩra waku ndũkareke mathĩnĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ithuothe twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ atũrathime mũno mũno na atwĩke wega. Mũrĩ ona thayũ wa Mwathani, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
Petro mahinda maria akanire Jesu amukanire na miromo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndwarĩ thĩinĩ wa Paulo wa Petro, tondũ niendete Mwathani, no amũkanaga na mĩromo nigetha egitĩre kũrĩ oragani. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno. Na tondũ thakame nĩ yanungĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu oragagwo, na tondũ itũũra nĩ rĩarũrĩte mũno hĩndĩ ĩyo Jesu anyitirwo, Petro ndarĩ na ũndũ ũngĩ no kuga ũrĩa niĩ ndimũĩ. Nĩ kwĩgitĩra egitagĩra nĩguo nyonaga, na nĩ gwĩthara etharaga. No harĩ gwĩthara nĩ tũkwendwo tũthaithe Ngai tũtige gwĩthara na mĩario ya ũrimũ, tondũ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga, Roho ndaikũrũkĩte. Hĩndĩ ĩyo Petro etharaga itũũra-inĩ rĩu, Roho wa Ngai ũrĩa merĩirwo arĩwe mũteithia ndokĩte. No ithuĩ twĩ ihinda-inĩ rĩa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Ngai witũ ekũnjaragĩria na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Petro, nĩ ngũkuonaga we ũrenda kuga ũrĩa gũtarĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra. We ũrenda kwaria maheni hau ũrĩ nigetha wĩteithũre kũbutwo wĩra, nigetha wĩteithũre maũndũ-inĩ marĩa makũrigicĩirie. Ririkana we wĩna hinya na ũhoti kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai. Uga ũrĩa kũrĩ, aria ma, na Ngai witũ anjĩra ngwĩre na mũgambo mũnene warie ma. Nĩ njũĩ nĩ ũrahenania wabici-inĩ, tondũ nĩ ũrarutwo mwena wa mũhuro ũrorio mwena wa kĩanda, ũgetha maheni nigetha ũtigwo hau ũrĩ, ũgetha maheni nigetha umagario kana ũtige wĩra. Nĩ kũrĩ maheni marĩa ũthugundĩte, nĩ kũrĩ mĩbango ĩrĩa ũbangĩte, no bangũra. Mwathani arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũũgĩ. Mwathani arokũmenyerera mũno, no tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtarĩ mĩgima. Tiga kwĩgitĩra na mĩario ĩtakinyanĩire. Tiga kwĩgitĩra na ciugo cia maheni. Nĩ ũgũkana Mwathani Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũkana Ngai ũrĩa wendete. Na wakana Ngai ihinda rĩrĩ, ũririkane nĩ woima thĩinĩ wa orotha ya Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndarenda maheni. Roho wa Ngai ndarenda itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ na mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arokũiguĩrĩra tha. Wara ũrĩa wĩnaguo wĩra-inĩ, wara ũrĩa wĩnaguo mũciĩ-inĩ wanyu wa thoguo, tondũ nĩwe twĩtwo administrator wa estates ya your parents. Wara ũcio Ngai ndarakenio nĩguo.
Bwana asifiwe sana. Roho cio winaguo wa kwigutha githuri tondu niwe uroretwo iguru ni ihĩ cia nyũkwa na arĩ a nyũkwa, tigana naguo uige thĩ. Roho wa pride uige thĩ. Roho wa Ngai ndakae kũgirĩka nĩ tondũ waku. Petro akanire Jesu maita matatũ na makirio nĩ mũirĩtu na akĩmakio nĩ andũ a itũũra rĩu, na nĩ matuĩrĩtie makamenya nginya mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Petro ũrĩa ũtariĩ. Menya Saitani nĩoĩ mwarĩrie waku na nĩoĩ nĩ ũrutaga ũira no koiga wĩ mũhonoku. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ nĩ ũthomaga kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie waku. Menya Saitani nĩoĩ ona nĩ ũhoyaga mahoyo teithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ona nĩoĩ nĩ ũtongoragia maũndũ maingĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũcio nĩguo mwarĩrie witũ. Bwana asifiwe sana. Tondu kirindi ni kirikinya handu giguthitangire mwarĩrie waku, kiuge na muhoere wa mundu ucio ni mundu wina Ngai. Muthomere wa kiugo kia mundu ucio ni mundu wina uge muingi muno wa Ngai. Mutaurire wa kiugo kiu ni Roho Mutheru wa Ngai. Ucio niguo mwarĩrie witũ. Na ni wagaga gutaukika ni mundu wina mwĩrĩ na thakame. No nĩ ũtaũkĩkaga nĩ tondũ wothe ũrĩa wĩho, rũmena rũrĩa rwĩho, rũthuro rũrĩa rwĩho, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Mwarĩrie waku reke ũmenyekane, mũhoere waku reke ũmenyekane, ona reke kũmenyekane nĩ ũrĩ thiritũ no tatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ na Petro rĩrĩa Ngai ekũrutaga ũhoro wa Petro nĩ rutĩtwo maũndũ maingĩ mũno ũtukũ wa ũmũthĩ. Gwatuĩkire mũndũ ũrĩa rĩ marĩ rũmwe na Jesu. Mũndũ ũrĩa rĩ mwarĩrie wake rĩ onake rĩ nĩ ta wa Mũgalili. Mũndũ ũrĩa nĩũĩ andũ acio ririkane no monaga Petro akĩũngania mĩgate ĩrĩa yatigara. Andũ acio no monaga Petro akĩgiria ciana ithiĩ kũrĩ Jesu akorwo arĩ ũmwe wa arutwo arĩa magiragia ciana ithiĩ kũrĩ Jesu. Andũ acio menye kĩng'ang'a-inĩ no monaga Petro akĩguthũkĩra Batimayo nĩgetha ũkĩahonio na maitho. Andũ nĩ marĩ na ũira waku na ndũngĩhota gũcenjia. No ndũgakane Jesu Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũgakane Jesu Kristo ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayunani, Ayahudi. Bwana asifiwe sana. Na Sadukai na andĩki marũa na Farisai, hinga cia wĩra wa Ngai. Ndũgakane Jesu Kristo ũhenanie nĩgetha ũtonga waku ũke moko-inĩ maku. Nĩ waigua we Roho wa Ngai nĩ arakuona na akona thugundo ciaku ciothe iria ũgũthugundĩte na iria ũthugundĩte. Ũira wothe wĩnaguo wa maheni ũtharie wandĩke ũrĩa kũrĩ. Mwathani akũiguĩrĩre tha na akũhe hinya na ũhoti. Ngenagio nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake niĩ nawe, tondũ aihũragĩra mũndũ diet ĩrĩa ĩmwagĩrĩire ihinda rĩu. Bwana asifiwe sana. Diet ĩrĩa kwagĩrĩire rũcinĩ rũrũ, menu ĩroiga ũguo. Hallelujah. Ndukae kũguoyoha warie ndeto cia maheni. Ndukae kũguoyohio ũgarũre ũira ũrĩa wĩnaguo.
ndukae gucenjia muonere waku wa maundu tondu mwaririe waku ni uikaine, uira waku ni uikaine. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, ni ugucario ni andu aria mwana matha nao uthamaki wa Ngai, na nĩ megũkũria kai wathire ku. Menya nĩ mataũkĩtwo nĩ mwarĩrie waku, tondũ nĩ woimire iria-inĩ na ũgĩtiga gũtega ciũngũyũ, ũgĩtiga maitũguo, ũgĩtiga thoguo, na ũgĩtiga andũ arĩa mwarĩ ndũgũ nao. Ũguo nĩ kuga ngwatanĩro ya rika rĩaku nĩ woimire thĩinĩ wayo. Ũkĩingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Ũtatũ Mũtheru, na rĩu arata na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ megũgũcaria, no mahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ndũgathondeke ũira wa maheni, ndũkae gũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Hĩndĩ ya kwaria nĩ mĩhehu mũgathikagĩrĩria, hĩndĩ ya kwaria ndĩ gatagatĩ-inĩ mũgathikagĩrĩria, ndikage andũ kanitha. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ya kũgũthũka mũgathikagĩrĩria, mũtigakĩae kwaga gũka kanitha. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũtũragio nĩ ngima o nawe, ona harĩa nyendete gakima ndikarĩaga hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũcenjagia diet o nawe. Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya kĩroho tuone ta mũhunjia witũ agũire? Nĩkĩ gĩtũmaga tũngĩcenjia diet ya mũiguire wa maũndũ marĩa tũtarenda kũigua? Tondũ nĩ harĩ maũndũ mũndũ endaga ahunjĩrio mo, ũkaigua macio matiuma mohunjĩrio mũthĩ, ũkorwo warĩkia kwagana, na ũkorwo warĩkia kũruta wĩra wa maheni, na ũkorwo warĩkia gwĩka ũrĩa ũcirĩire gwĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo menya ona kĩroho-inĩ nĩ tũcenjagia diet. Try breakfast ya ũmũthĩ nĩ nditũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ gĩtũmi kĩa Petero akane Jesũ. Rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ warĩ guoya ta Petero. Petero omĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru, na Roho ũcio ndũkareke oime thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke athame thĩinĩ waku, Roho ũcio ndũkareke agũtige, nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ, na nĩ tondũ wa kũmakio kũrĩa ũramakio. Ihinda rĩa gũthitũrwo nĩ ikinyu, na mathĩna matiĩthira thĩinĩ wa thĩ, nĩ kuongerereka mekuongerereka. Na akorwo wĩ mũrutwo wa Mwathani, tiga kũmakio nĩ tũirĩtu twa wĩra, tiga kũmakio nĩ andũ akuga wĩ mũhonoku, aya nĩ arĩa ma-brain washirwo nĩ kanitha. Tiga kũmaka, ikara ũrũgamĩte ũrĩ mũthigari mwega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho atĩ thigari njega nĩ ithũkagia mĩtugo. Bwana asifiwe sana. Mĩega, thigari njũru nĩ ithũkagia mĩtugo mĩega. Ũguo Ngai witũ akũrathime, na Ngai witũ amenye we, atũme ũmenye we wĩ mũtorania. Na ngũririkanie o rĩngĩ, Petero ti Jesũ athũire. No environment ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo, onawe korwo nĩwe ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire, tondũ magimara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Taririkana gĩkuũ kĩa Petero. Akĩgimara, agimara wĩtĩkio-inĩ, agimara roho-inĩ, agimara kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũguo ndaramakio nĩ gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩu ũrathiĩ ũkĩgimaraga, nahe handũ hegũkinya ũtuĩke ta Petero, ona ũtuĩke makĩria make. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
agimara hindi ya muthamaki Nero na thamaki aria angĩ othe manyariraga atũmwo a Mwathani, amerire tigai kũnyambata Mwathani, niĩ ndikũiganana na mwathi wakwa, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga ambwo bũrũri ũcio kĩenyenya wothe. Bwana asifiwe sana. Ukigĩa na ithingithia, kwenyenya nĩ kuga ukigĩa na ithingithia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩinainagia thĩ tiga ithingithia. Na o ũyũ watũma kũgĩa na ithingithia ira nĩwe ũrakanaga Jesu tondũ ndaragimarĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndarohigĩrĩire roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maithori marĩa marĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petro, ngũkũ ĩtanagamba. Tareke ngũrute hanini ũhoro wa ngũkũ. Ngũkũ kũgamba nĩ kuga kwarahũra. Ngũkũ ĩtanarahũra mweneo, ngũkũ ĩtanagamba nĩ ũrĩkorwo ũnganĩte. Bwana asifiwe sana. Na meciria-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Petro, ngũkũ yagamba nĩguo arahũkire tondũ ahanaga tetoro. Akĩarahũka akĩririkana maũndũ marĩa marĩtie na Mwathani. Kwarahũka rĩ nĩ kuga uma toro. Nĩ ũĩ Jesu, ai ũyũ niĩ ndimũĩ. Na nĩkĩ kĩratũma warie take? We mũndũ ũyũ toro. No ngũkũ yagamba akĩarahũka akĩambĩrĩria kũrĩra. Aririkana macio mothe nĩ maũndũ marĩa erĩtwo. Ũguo nĩamaiguĩte no ndamataũkĩtwo. Nĩ aramona no ndaramataũkwo arĩ o toro wa kĩroho Petro. No rĩrĩa arahũrirwo nĩ ngũkũ, tondũ ona athuri a tene arĩa manarĩithia ngũkũ nĩ marahũragwo nĩ ngũkũ. Ona ũmũthĩ igĩkinya thaa 9 ngũkũ nĩ gambaga, nĩ gũkĩragia andũ, nĩ kũgaga. Na ũngĩona ngũkũ ĩrakũga thaa 7 cia mũthenya kana thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, ũmĩthĩnje hĩndĩ ĩyo, ũmĩtuĩre kĩnyongo. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre hĩtithia andũ, tondũ nacio nĩ irikagwo nĩ roho wa ndaimono. Rĩrĩa ciamenyire ciagamba, Petro nĩ arahũkaga na agathiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Na akarĩra mũno tondũ ararĩrio nĩkĩ? Nĩ ndĩrerĩtwo ũndũ ũyũ, nĩ ndĩrawĩiguĩte, nĩ ndawona na ndigũtaũkĩtwo. No rĩrĩa ngũkũ ĩnjarahũrire, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa ngũkũ ĩnjũkĩririe, ndamenya ho nĩ ndendia Mwathani. Maithori macio marĩrirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Petro matiaragio ũhoro wamo mũno tondũ tũtimataũkagwo wega, no roho wa Ngai nĩ amataũkagwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maithori mohonokio, nĩ maithori mohonokio, nĩ maithori makuohorwo guoya-inĩ, nĩ maithori makuohorwo cioho-inĩ cia kwaragia maũndũ matarĩ magima wĩra-inĩ wa Ngai, ta gũkana Jesu, kuga ndimũĩ, na nĩ maithori makuohora mũndũ roho-inĩ wa guoya. Tondũ kuma hau ndacokire gwĩtigĩra rĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya ona akĩruta rũhiũ njora agatinia mũndũ gũtũ, ningĩ nĩ acokerio hinya wa moko, areciria mbara nĩ ya mwĩrĩ na thakame. Jesũ akĩmũrora akĩmenya ũyũ rĩu ndatigia kuohora moko, tondũ maya moko nĩ makũrathimana, maya moko nĩ makũhoera andũ arĩa arwaru. Bwana asifiwe sana. Maya moko nĩ makũigĩrĩra andũ arĩa mohetwo.
ti magutinia andu matu no igua Petero cokia ruhiu njora. Riu nirio riari ikinya ria muico na nirio riari niho hari urutani wa muico. Jesu magitigana na arutwo ake. Uria warutanirwo nake wa muico ni Petero. Cokia ruhiu njora tondu uria uraganaga na ruhiu ni akoragwo na ruhiu. Uria ninanaga na njora akaninwo na njora. Mwathani ruhiu rwa njora akaninwo na ruhiu rwa njora. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha na nikio gitumaga wone mundu wahonoka na akuru ni akoragwo na maithori maingi muno. Aririkana ira ni araiguite uhoro wa Jesu Kristo ndaretikitie. Ira ni araiguite uhoro wa Jesu Kristo no aramunyururagia. Ruo ruu rukamunyita akagirika ta mundu gwitwo Petero akana Jesu maita matatu. Maithori maria aitire. Nidiramenya nitugutaukwo ni uhoro wa maithori mario nawe uriraga. Ni kuri maithori matari kundu mangitwara mundu. Ni kuri maithori maharurukagia presence ya Ngai. Na ni kuri maithori maruo matumaga Ngai arwe bara. Uguo ni maithori mithemba igana. Itatu, reke tuge ni itatu, mugendi wa kana na wa gatano. Bwana asifiwe sana. Nigetha tumenye ukiririria-ini witu na witikio-ini witu na mwekire-ini witu wa maundu ni maithori mariku turarira. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Uguo ni ihinda ria kwarahuka ari na ithe witu na ni ihinda ria kumenya na gutaukwo we ni wendete Mwathani na ndwakuranie Mwathani waku na statement cia maheni, agreement cia maheni, tumaheni twa gucora tuge tumurimu. Ndugacenjanie Mwathani waku natu. Ni njui ni ugucorete uri guthi kuhenia munene waku. Ni ukubangite wega, ukubangite maheni mathakai. Tiga ni uronekana ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ukubangite uri uguthi kuhena gitumi giaku gia gutira wira. Gutira wira, utirire wira niki. Alafu ni ukubangite wega muno. Wi thiini wa Roho Mutheru. Tiga kureka Roho Mutheru athame thiini waku ni tondu wa maundu ta macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno. Thayo wa Ngai uroge iguru rienyu, no tugi wa Ngai witu uroge iguru rienyu. Umenyo na uge no tauku wa kiugo kia Ngai urotutongoria muthenya no tuku. Ngai ekire mĩĩrĩ ĩno itu hinya tondu mĩĩrĩ ĩno ĩna ndawa ĩnyuĩte irabatara guthengio na gutherio ni thakame ya gaturume. Na uthikiririe na ujigue. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na ndawa tuhuthirite mĩĩrĩ-inĩ ĩno ya kumenina, tugiciria ni ogitiri. Mwaka uyu kiuga ni uthiririkire, ikuũ ni ikuingiha nyingi, maruo ni mekuingiha na mongerereke muno. No ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mutigakane Mwathani. Gutiramakania kana nĩ mĩiguĩre mwekirirwo mĩĩrĩ kana twekirirwo mĩĩrĩ. Thakame ya gaturume ĩna hinya wa kũmĩtheria.
thakame ya gaturume ina hinya wa gutoria ndamathia tondu andu ni maguoyohirio na njanjo muno, andu makiguoyohio na macindano muno, na andu makirwo maundu matiganite na magikirwo mamikana nginya kwao mawira-ini. No ndukamake, Ngai witu ni andeithitie kurugama mwanya-ini ithenya-ini riaku we na gutheria thakame yaku na thakame ya gaturume, undu utangitaukika no ndu utangiiguika, no ndu utangimenyeka ni mundu utekuwire muru wa Ngai, ni mundu utekuwire ugi uria wa ma, ni mundu utekuwire umenyo uria uheanagwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ihinda ria gutheria miiri ino na ti kumitheria iguru uria twanamenyera. Ni ihinda ria gutheria miiri ino na thakame ya gaturume, na gwatha thakame ino ĩ hinya na ĩrĩ ũhoti ĩthambie thakame yaku we na ũigue na wandĩke ndĩti ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kuregana na mibango ĩrĩa yanabangwo kana ĩbangĩtwo na ĩkabangĩka ni andu aria mohigĩrĩire muno maundu-ini kuraga andu kahora. Riu ni ihinda ria gucokia gikuo kuri ene kio thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Andu aingi mararwara mirimu ya gute memory ni undu wa ndawa iria manyuite, ni undu wa cindano mathecetwo, tondu ndawa nyingi ni irathukia system ya mundu. Noguo niguo Saitani abangite. Amen. Na ndinoiga nie mutikanyue ndawa, ndirariria kanitha wa Ngai. Na ona manyua aya ni megutherio ni thakame ya gaturume. Saitani ni agucoragira mucoro na akamenya ukagwa thutha wa miaka 10, uka backslide thutha wa miaka 10. Uguo ni ageragia gucora nginya mucoro wa gikuo giaku, no ndari na hinya kuringana na kiugo kia Ngai. Ithidia kwira breakfast yo muthe no wicirie ni sapa. Riu mugukienda tugike ate andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. No wicirie ni lunch wa service. No uguo niguo kuri. Ni ihinda ria kurugama mwanya-ini na tutigukana mwathani witu Jesu Kristo ni tondu wa maruo na mathina maria turagerera thiini wamo. Aciari aitu ni matete memory matakinyitie matuko, na andu aria mohigĩrĩire ũhoro-inĩ wa ndawa no heani ni maranyita ũrĩa ndĩroiga. Andu aingi mena aciari matete memory, andu aingi ni matete memory, na onawe ri urathii ukiriganagirwo o kahora kahora. Watari ungiurio Friday twathomire ibuku ririku ndungiririkana wega, no waigua kaigua gatari undu haya anga ni ndaiguite undu ucio, ni ndaiguite. Tondu Saitani e wira-ini wa gutharurukia memory ya mundu nigetha ahote gutawara uria arenda. Tondu ungikorwo wi nomo wambararia moko maku na iguru, Ngai ni egukuigua. Mwathani arotuiguirira.
mwene ũhoti na mwene hinya niwe watũranagia na Jeremia na nowe wĩkuo, niwe watũranagia na Isaia na nowe wĩkuo, nowe watũranagia na Danieli na nowe wĩkuo, nowe watũranagia na ndungata ciake cia tene na arĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. System ya mũndũ ũrĩa ũrenda gũthũkio na kũgarũrwo ndĩgarũrũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩ andũ arĩa mekũigua na marũmĩrĩre ũrĩa Ngai arenda. Ta njĩra itwakinyĩtie Jeremia cigana nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũcio ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwarahũka na ndũkae gũkana Mwathani, ndũkae gũkana Jesũ Kristo, ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ ũhoti, ndũkae gũkana ũrĩa ũrĩ hinya, na ndũkae gũcorithio mĩcoro ya maheni ume raini-inĩ. Mwarĩrie waku nĩ ũraiguĩka na nĩ ũrataũkĩka, muonere waku wa maũndũ nĩ ũronekana, ona mwarĩrie waku kwa njari ũraria ta wa mũhonoki, ũraria ta wa mũgariri, ona nĩ wonekaga woro-inĩ, ũguo unajulikana. We nĩ wĩkaine, nĩ wĩtanagia na Theophilus. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩkaine. Ũguo rĩ nĩ kũramenyekana wĩ mũrute kiugo, ndũkagarũre na ndũgaconorithie wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndĩnjeteire mũnjĩre twakinyĩtie Jeremia cigana, na ũngĩona ũtanacokerio maandĩko narua ũkamenya andũ metoro hanini na nĩ mamakire rĩu maikarĩte ũũ atĩ rĩu ekuga atĩ ũngĩ. Amen. Tũtindaga thani-inĩ na ndũtindaga metha-inĩ, ũrĩaga na ũkehera ũgathiĩ wĩra-inĩ ũcio ũngĩ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, hinya waku ndũngĩigananio na hinya wa thĩ ĩno, ũhoti waku ndũngĩigananio na ũhoti wa thĩ ĩno. Ndatheria athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ndĩho hamwe na ciana ciakwa na mũtumia wakwa, na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Ndamatheria na thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani. Ndarugama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ wa kũharagania mũbango ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kana nĩ ndawa kana nĩ irio cia kũrĩa, no ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, watwarĩria na mũgambo mũnene tũtikae gũgũkana, tondũ nĩ tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Petro agũkanire na mĩromo no ngoro-inĩ nĩ akwendete, no nĩ ũrutani. Tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, tũhotithie kũrĩa tũrutaga mawĩra, tũhotithie mĩciĩ-inĩ itũ kwĩhokeka, tũhotithie biacara-inĩ citũ kwĩhokeka, na tũtigũgũkana nĩ tondũ wa mawĩra ma maheni, tũtigũgũkana nĩ tondũ wa maheni mataraerereka, tũtikũgarũra ũrĩa tũĩ. Nĩma wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ thecetwo ndawa nyingĩ ciĩ mũbango-inĩ wa ndaimono. Nĩ tũnyuĩte ndawa nyingĩ
ingĩ itarĩ mũbango-inĩ waku no gũtiramakania. Ũnjĩrĩte na mũgambo mũnene ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa kanitha ũyũ, na niĩ ngamatheria na ngamamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ngetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ngarenga mĩbango yothe ya Saitani na ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndamathia. Mũcukani ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, tondũ no twage gũkinyanĩrio thingu, no twage gũkorwo na wega mũtheru, ona wega mũtheri, twagũtigithũkania na kĩgongona gĩkĩ mũcukani. Kĩrĩa nguohora nĩ gĩkuohorwo igũrũ, na kĩrĩa ngũrathima nĩ gĩkũrathimĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa ngũtheria nĩ gĩgũtherio, na ngũgĩtheria na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa maandĩko matwĩraga na matũririkanagia maingĩ atĩ nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Ĩyo nĩyo thakame ĩrĩa ndahũthĩra gũtheria andũ aya nayo, gwĩtheria nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Ndaiga andũ aya moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, ngĩkwĩra maririkane no matoranĩrie, mahotanĩre Ngai wa igũrũ, marũĩrĩre mwene thayũ, marũĩrĩre mwene riri, mwene ũhoti, mahotanĩre igongona rĩrĩ Ngai, kĩgongona kĩa marĩa mũkĩre, na magongona mao marĩa mangĩruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mamũkĩre. Ndamatigithũkania na ũru wa thĩ ĩno, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndatharũrũkania mĩbango yothe ya wara wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wothe wa ndamathia, ndamatigithũkania na ikuũ ciothe, roho wa kĩriganĩro ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, roho wa kũũra meciria na kũũra memory ũthengie thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Theria meciria mao na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Ndekĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai mũtheru. Ndamahitha harĩ we mũrĩithi mwega ũmarĩithie, ndamanengera na harĩ we ũtwarane hamwe nao. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ ũthamakĩre na ũthamakĩre nyũmba yakwa, mũtumia wakwa na ciana, na kanitha ũyũ ũnengerete, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 27, na nĩ ngwendaga twambe tũcoke na thutha hani kamũraini ga 12, laini ya 12, na ũhoro ũrĩa mũritũ wĩ laini ya 19. Nĩ tũgũcoka twathoma ha laini ya kĩrĩa tũthome laini ya 19, twambĩte kũrũga icio ingĩ nĩgetha nyitithanie ũrĩa ndĩrenda. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria laini ya 12 ũrĩa ĩroiga thĩinĩ wa Jeremia 27:12. Ningĩ ngĩarĩria Zedekia mũthamaki wa Juda o ndeto iringaine na ũhoro ũcio wothe, ngĩmwĩra atĩrĩ, rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babylon, na mũmũtungatĩre we mwene ona andũ ake, nĩguo mũtũũre muoyo. Andũ aya matirekĩrwo macoki nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Marekĩrwo nĩgetha matũũre muoyo, na matirekĩrwo macoki maihumo ciao. Haha nĩ ndoigire nĩ ngũtheria ũguo. Marekĩrwo macoki mothamaki wa bũrũri,
nigetha matikoragwo nĩ Nebukadnezaru, nigetha matikaninwo nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathana ndagĩka-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Maraneana mĩtĩ ĩno ya ngingo ciao, mĩtwe yao mekĩrwo ngingo, nigetha kũgĩe tu thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩmagaga kwaria nigetha nĩ ũndũ tu wa thayũ. Kũndũ kũingĩ andũ nĩmenyihagia, ariũ na ithe witũ, no ũndũ tu wa gũthingata thayũ, kũrĩmĩra thayũ. Ũkonaga nĩndahatĩrĩrĩka, kũu nĩkuo gwĩkĩrwo icoki ngingo. Nĩndahatĩrĩrĩka, nĩndahatĩrĩrio, no ndikwaria nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ndĩrathingata. Ndikuga ũndũ nĩ tondũ wa thayũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ũndũ nguga nĩ tondũ wa thayũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Nebukadnezaru nĩahetwo hinya wa kũũraga andũ aya, no nao makĩnyiha, makĩneana ngingo ciao igĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Yes, no woneke ta wĩ mũkĩgu, no we ndũrĩ mũkĩgu ũthamaki-inĩ wa Ngai. No woneke ta ũtarĩ raini, no we nĩwe wĩ raini. By the way, to gũkorwo ona wĩragwo ndũcinaga, ũcinaga na ũkahũra rethi na ũkarĩkia, tondũ ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa we. To ũkona wĩragwo nĩ waritire. Ũũ nĩguo andũ aya merirwo, ritai harĩ mũthamaki ũyũ ndakamũrage. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Naya nĩ athamaki marerwo ona inyuĩ mũnyihei, hamwe na atumia anyu na ciana cianyu a Zedekia, harĩ Nebukadnezaru ito gĩkĩ nĩ gĩkũmũraga kĩmũthamaki, nĩ kĩũru. Mũthamaki Nebukadnezaru nĩekũmũraga. Ũguo nginya na andũ aku a bũrũri mere matige gũteta, nĩtũramenya no ihinda inyinyi tume kĩoho-inĩ. Mĩaka no ĩrathiĩ, na nĩ tondũ wa andũ aya kũnyiha nĩkĩo gĩatũmire mohorwo naruo. Mĩaka 70 nĩ ndĩragona nĩ mĩnyinyi. Bwana asifiwe sana. No nĩ mĩingĩ mũno mĩaka ya kĩherithio. No maitho-inĩ ma Ngai nĩ mĩnyinyi, tondũ andũ aya nĩmetaũkirwo na makĩmenya. Tareke tũigue ũhoro wa itugĩ, tareke tũrũge hani, twambe tũingĩre o ta ũrĩa tũthomaga reference ya ibuku tũgacoka na thutha rĩ. Haha tũtigũcoka na thutha, tũkũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 27:19. Ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na twagathoma ta reference. Nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩarĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ, ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. No tũrathiĩ, ona inyamũ iria ihana Dinezaru mũthamaki wa Babylon atathire nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalem athiĩ Babyloni, mena anene othe a Juda Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tareke nguhe thiri ĩmwe. Nĩ andũ mathamirio. Na haha nĩho onake Nebukadnezaru ataririkanaga. Tarĩu niĩ ingĩhĩtia nduĩke nĩ ndathiĩ bũrũri wa ũgeni, nĩ gĩthirĩ wathiĩ wa nding'ũri. Mũtumia wakwa Reverend Lecho agĩtuĩka nĩ athiĩ, nĩ Bishop Reverend Lecho wathiĩ. No itugĩ iria ahandĩte na itugĩ iria ahandĩte cia hekarũ itithamaga. Na maithori marĩa ndanake tũhũthĩre njatha-inĩ, maithori marĩa ndanarĩrĩra njatha-inĩ matithiraga. Na kanitha ndwamũmũrirwo. Bwana asifiwe sana. Itugĩ itienyenyagio na itimunyagwo. No andũ arĩa marokaga magacuria tawa itugĩ-inĩ icio nĩo matahirwo.
Ũguo rĩ, thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo no kwarĩ na presence ya Ngai, no kwarĩ na ũtugi wa Ngai, no kwarĩ na hinya wa Ngai, na no kwarĩ na ũndũ wa andũ kuohorwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũngĩkanyitwo mĩgwate ũgatũririkana tũroigĩra ha? Tũroigĩra thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai. No hekarũ ndiatahirwo, no aikaria a hekarũ, aruti wĩra thĩinĩ wa hekarũ nĩo mathengirio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩho andũ meciragia kũraga Stefano nĩ moraga gĩtugĩ kĩa hekarũ. Asa. Ũhoro woima he Stefano tondũ nĩ ahurũka, wathire kũrĩ mũndũ gwĩtwo Paulo. Na Paulo ũmenye okĩte thutha watũmwo Apostle Paul, na akĩruta wĩra warĩ mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaiguire rũcinĩ gũgĩthomithanio kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ mũtumia ndiramũririkana rĩtwa, agĩthomithania ũhoro wa atũmwo 12. Mahoya marĩa mahoeirwo itugĩ-inĩ, mahoya marĩa mahoeirwo hekarũ-inĩ matiũraga ariũ na arĩ ithe witũ. Na hau ũnyite mũno. Mahoya marĩa ũhoeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya marĩa ũhoeire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Njathe-inĩ 44 matiũraga. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona gĩtiathamirio, itugĩ itiathamirio cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Ta rĩu niĩ nyumaga ngathiĩ ngatiga kamera ĩno haha ĩrorete ũguo, nĩ gĩtugĩ gĩa kumagaria ũtheri wa Mwathani. Hwainĩ ngiũka ngamĩkora haha, ona korwo nĩ aragia ingĩmĩũria kamera kwa toimaga haha, ndũthengaga. Ũhoro ũrĩa ĩrakinyia nĩ ĩrakinyia. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kĩgongona gĩtithiraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona thamaki ya Sedekia, ona matwara mĩtwe yao mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo, matiatharirie kĩgongona kĩa Ngai. Matiatharirie kũrĩa mahandĩte gĩtũngano kĩao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndaiguire mũhunjia ũcio akĩrutana ũrutani mwega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo 12. Nĩ thikagĩrĩria tondũ nĩ andũ akwa othe, ngamenya harĩa kanitha ũkinyĩte. Ngĩigua heana ũhoro wa mũirĩtu wĩtagwo Roda. No akĩaria ũhoro wa Roda akiuga nĩ tondũ wa gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Roda agĩire nakĩo. Na nĩkĩo maandĩko moigaga ũngĩkena mũno ndũkarie, warakara mũno ndũkarie. Aigua mũndũ ũrĩa mekũrũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wake nĩ arekererio. Gĩkeno kĩu, Bwana asifiwe sana, gĩkorwo gĩkeno kĩa magegania. Tareke ngũhe thiri ĩmwe. Hĩndĩ ciothe gĩkeno kĩanakĩra thĩinĩ waku, rutaga igongona ndũkae kwĩhia. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Sedekia, we nĩ athiĩ na andũ ake, nĩ metĩkĩra gwathĩkĩra Nebukadnezaru tondũ nĩ uge wa Ngai, no na mathiĩ kwao ihumo-inĩ kĩgongona gĩatigirwo kĩrũgamĩte. Kwao ihumo-inĩ itugĩ cia gũturia tawa ciatigirwo irũgamĩte. Mwathani arogocwo. Macitigire irũgamĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũrahanda nĩkĩ. Nĩ ihinda rĩa kũmenya kĩrĩa ũraruta nĩkĩ.
nĩ ihinda rĩa kũmenya mĩario ĩrĩa ũraria nĩ ĩrĩkũ, tondũ nĩ ĩgakuohora thutha wa matukũ maingĩ, nĩ ĩgakuohorera rũciaro rwaku thutha wa matukũ maingĩ. Ta rĩu tũcũcũ twaku na tũmaitũ twaku nĩ tũkoigaga na cũcũ maitũ arĩ mũhoi Ngai, arĩ mwĩtigĩri Ngai, twĩragwo arĩraga agĩthaitha Ngai, aheanaga indo ciake agĩthaitha Ngai, ciana icio ikohoka kũgweta ũguo tu. Mĩaka ya thĩna ĩgathenga, mĩaka ya ruo ĩgathira, ona nyũmba yaku gũtoima kũgĩe na ũthĩnjĩri, o kũririkana tu ũthĩnjĩri ũkonekana. Gũtiramakania Saitani aherithĩtie andũ a Ngai mĩaka ĩigana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuohorwo, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuga kana ca na itwarane. Mũthamaki ũyũ Sedekia makĩrwo rehei ngingo cianyu mwĩkĩrwo mũtĩ wa ngingo nĩ mũthamaki wa Babuloni na mũmũtungatĩre. Yes, makĩneana we mwene ona andũ ake nĩguo matũũre muoyo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira nĩgetha ũtũũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya kwĩnyihia nĩgetha ũtũũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya gũthikĩrĩria nĩgetha ũtũũre muoyo, nĩ harĩ hĩndĩ ya gwĩka ũrĩa ũrathwo nĩgetha ũtũũre muoyo. Mũthamaki Sedekia no ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo gĩtiĩcenjia, ũrĩa wĩra wa Ngai ũrutĩtwo ndwĩcenjia, tondũ Ngai nĩ Ngai. Itugĩ cia wĩra wa Ngai nĩwe, gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩ niĩ, gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai nĩwe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ĩtĩkĩra ũhũthĩke ta gĩtugĩ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ mũthamaki Nebukadinezaru atekũhota gũthamia. Ona ndekĩrire kĩgongona mĩtĩ ya ngingo, ekĩrire andũ arĩa mathiĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Mũthamaki akiuga hamwe na andũ ake, nĩgetha tũtũũre muoyo, rekei tũinamĩrĩre tuohwo macoki. Njika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itugĩ cia hekarũ ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango, Bwana asifiwe sana, ona inyamu iria ihana ngari, ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ, o icio Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni atathire nacio. Nĩ ũraigua? Atathire nakĩ? Nacio hĩndĩ ĩrĩa arindũrire Jekonia mũrũ wa Jehoiakimu mũthamaki wa Juda oime Jerusalemu athiĩ Babuloni mena anene othe a Juda na Jerusalemu. Itugĩ ici itiathire, kĩgongona gĩtiatahirwo, no aikaria kĩgongona nĩ matahirwo. Njika nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩgongona hau agĩtiga, gĩtugĩ gĩa tawa hau agĩtiga, no gĩgũkwarĩrĩria ona wĩ kũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nake nĩ aremirwo nĩ gũgĩcikua, na nĩguo nĩ mũthamaki warĩ na ũkaru mũnene, nĩ aremirwo nĩ gũcikua. Gĩtugĩ kĩrĩa ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ta ũrĩa ũcurĩtie gĩtugĩ-inĩ gĩkĩ, ona wĩ kũrĩa ũrĩ no gĩgũkwarĩrĩria. Amen. No gĩgũgũtetera. Ona werwo ũikare ta kĩrimũ ta mũthamaki Sedekia, nĩ wega gũikara, nĩgetha ũhonokie tũhĩĩ twaku, nĩgetha ũhonokie tũirĩtu twaku, ona nĩgetha ũhonokie andũ a bũrũri waku, nĩgetha ũhonokie kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũhonokie ciana ciakwa na mũtumia wakwa, nĩgetha ũhonokie wĩra ũrĩa Ngai atũhete, no nginya ũgaikara ta ũtarĩ mũũgĩ, no wĩ mũũgĩ. Bwana asifiwe sana.
no nginya gaikara ta wi muritu no nduri muritu Dika nä tå ratwara na andå a Ngai kana nä tå rå no nä rå cinä tene gå kå Kenya arabu gå coke gå kä re haha na kä rä a tarä å horo må ritå må no no rä u gå kä rorio kå Bwana asifiwe sana Ngai witå nä mwä hokeku ngoro yaku ndä gå tahwo reke ä korwo ä gä tugä kä mwe kä ega na kä rå mu ndä gå tahwo meciria maku matigå tahwo makorwo marä gä tugä kä rä a kä ngä kä a å gä na å menyo gä tigå tahwo nä må thamaki å Nebukadinezaru hekalu ä no ya Ngai ndä tahwo tondå nä waigua atä rä rä itugä cia hekalu iria ciatigarire na indo iria ciarä thä inä wa hekalu itiahutirio å guo hekalu ä no yaku ndä tahwo nä thä na ndĩkinyĩrĩka nĩ mũthamaki Nebukadinezaru ndwĩkinyĩrĩka nĩ Saitani we ndwĩkinyĩrĩka nĩ daimono ndwĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia ndwĩtahwo ũgũtigwo ũrĩ o ũguo na tondũ nĩ gũgũtahanwo nĩ mĩrimũ nĩ gũgũtahanwo nĩ mathĩna nĩ gũgũtahanwo nĩ maruo we ũgũtigwo o ũguo wĩ gĩtugĩ kĩa hekalu we ndwĩtahwo Bwana asifiwe sana na tondũ nĩ hekalu ĩtahutirio na mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekalu ya Ngai tũtigũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie tũtigũtahwo nĩ maũndũ marĩa tũrona kana tũraigua tũtigũtahwo nĩ mũthiro Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũtigũtahwo nĩ mũthiro tondũ we nĩwe hekalu ĩrĩa Nebukadinezaru atahutirie ndũrĩ hutĩkaga andũ marĩ kũrwa makaru ũyũ amonyokagĩra kũ arabu ũmenye we kwanja wĩ mũceke rĩu ta Grace Roman rĩ we ciĩna kiro cigana no mũthamaki ndaramuona ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra Njoki Rahabu nĩ mũkuhĩ ndiũĩ kana nĩ araiharaihire Mwathani arogocwo no mũthamaki ndaramuona tondũ nĩwe gĩtugĩ aya nĩ andũ arĩa ndĩmwĩra matangĩihũria nyama mũkuhaya no ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtiĩtahwo nĩ mũkwĩrorangĩra thĩ nĩ mũkwĩrorangĩra maũndũ Mwathani arogocwo nĩ mũgũtigio nĩ mũthiro nĩ mũgũtigio nĩ mĩrimũ nĩ mũgũtigio nĩ maruo Bwana asifiwe sana Ngai ndereka mũtahwo kanitha ndwĩthio naguo na we nĩwe kanitha kĩgongona gĩtiĩthio nakĩo na we nĩwe kĩgongona Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũheo thiri cia igũrũ o ũguo mũhana Ngai ndararora saizi hau mũnyite mũno Bwana asifiwe sana Ngai ndararora saizi Ngai ndararora mbeca Ngai witũ ndararora kana baba wanyu arĩ cibu kana baba wanyu nĩwe Nebukadinezaru wa ihinda rĩrĩ Ngai ndararora ũguo Ngai ndararora kana baba wanyu arĩ head mistress au kĩrĩa mũthuri ti head mistress head master Bwana asifiwe sana Ngai ndararora kana mamu wanyu nĩ oĩkaine arĩ principal madam principal Ngai ndararora hallelujah no we nĩwe gĩtugĩ na nĩ ũkũnyitĩra wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno nginya thĩ ĩno nĩ ĩgũkũ notice haya nĩ ng'ania
cio tiganai nake ũguo. Na ndũkegũthe gĩthũri uge twaremire nderi to magogo. Nderi nĩ ndũ. Twaremire nderi to magogo. Tona na wandũ wa Ngai nĩ mahũragwo na spirit ya pride. Gĩa na roho wa kwĩnyihia. We nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩwe ũronekana ũgũtirĩrĩra kanitha wa Ngai. Na nĩwe ũkũhũthĩka o ũtoĩkaine rĩ. Tiga ũguo niĩ ndĩ mwega nĩ ndũnganaga rĩngĩ na mũndũ rĩngĩ nĩtũthiaga na Reverend Rachel handũ ũkaigua twetwo Theophilus nĩ tũhĩĩ tũnini na tũirĩtu tũkamenya haya anga no tũrakũra no tũramenya kana we ndũkĩrĩ handũ ũĩkaine. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ũguo rũgama wega ũtarĩ na guoya no tegũthangania tondũ igũrũ nĩ rĩkũĩ. Na we nĩwe gĩtugĩ kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We nĩwe gĩtugĩ kĩa hekarũ. Alafu ndũĩkaine. Ndĩrenda gũkuonithia ndũĩkaine. Ndakwĩra niĩ nĩ njũĩkaine gũgũkĩra. Ti andũ agima ũtũngana na twana. Theophilus, Pastor, Bishop, ũkũihaiya hau hena twana twĩrĩ tũnjũĩ. Mwathani arogocwo. We ona ndũngĩhĩtũka handũ ũguo wĩtwo rĩtwa rĩaku nĩ mũndũ. No igũrũ nĩ rĩkũĩ. Igũrũ nĩ rĩkũĩ. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Ndũgathe raini-inĩ yaku ya cioneki na iroto. Ndũgathe raini-inĩ yaku ya kwarĩrio nĩ Ngai. Tondũ nĩ ũĩkaine igũrũ. Ona no ngorwo ndikũĩ. By the way no tũtũngane ũnjĩre ũkoragwo ũhoro-inĩ na njage gũkũmenya. No igũrũ nĩ rĩrona gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa hekarũ. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtugĩ gĩakwa kĩa wĩra wakwa. Ũguo ndwĩtahwo nĩ Nebukadinezaru na ũkaru wake na ũtonga wake na bũthi wake. Wĩ ũtahĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ tũiguanĩra andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Tareke tũtare indo ici ciatigirwo. Ũnjĩre we ũkwenda gũkorwo wĩkĩ-inĩ. Haya. Nĩ gũkorwo mũnene wa ita nĩ arĩtie ũhoro wa itugĩ cia hekarũ. Ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Ngũgĩciria hihi nĩ itangi rĩa kanitha. No nĩ gũcoka ngwĩre meaning ya karia ga gĩcango. Tũgĩkinya haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Ona inyamũ iria ihana ngari. Nĩ nyamũ ciho ihana ngari cia gũkururia cia gũthakaria. Cia gũkururia nginya rigico na mbarathi na maũndũ ta macio. Ona indo iria ingĩ iria itigarĩte gũkũ itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ indo nyingĩ. O icio Nebukadinezaru mũthamaki wa Babyloni atathire nacio. We ũrĩ ũmwe wa arĩa mategũthio nao gwĩkĩrwo mĩtĩ-inĩ ya ngingo. Mwathani akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa mategũthiĩ kũinamĩrĩra gwĩkĩrwo mĩtĩ ya ngingo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ indo mũthamaki atigire. Nĩ atigire hekarũ. Nĩ atigire indo cia hekarũ. Harĩa maithori mathiaga magaitwo nĩ atheru a Ngai. Harĩa mathaithana mathiaga makarorio nĩ atheru a Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Tarĩu tareke ndĩmwĩre. Wĩna mĩaka igana rĩu we ũthomete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kotharamenya no ũrakũra. Ta hũrwo mbica ya rĩrĩa twambĩrĩirie na rĩu no coke ũhũrwo ĩngĩ ũmũthĩ. Make sure nĩ wahũrwo mbica ũmũthĩ. Wamĩiga tu we
na wandike date thutha mĩaka ĩngĩ 5 karora wone haiya haha kadekĩraga atĩa. Tarĩu andũ aingĩ marakaragio nĩ tũbica tũu mwĩtaga TBT nĩ tondũ wa ũrĩa mwekagĩra. Niĩ no ndageragia gwĩkĩra wega ona twĩho tũtũmagwo rĩngĩ nĩ Reverend Rachel twakwa ũkonaga mũthuri ũcio nĩ ageragia gũthera no arĩ na kĩmũbuto kĩnene. Bwana asifiwe sana. Kĩoba saici we no hĩndĩ ĩyo menye kĩhunjio kĩarĩ igũrũ mũno tũtingĩekĩrire tũbaibũ ũhũrwo kabica ũige tondũ gĩtungata rũciũ nĩ ũkoiga atĩrĩrĩ kabica gaka ndahũrirwo mĩaka 20 mĩthiru na ndathikagĩrĩria kiugo. Ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ waku ũkĩũneana kũrĩa wagĩrĩire, ũkĩũheana kũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Ũhũrwo kabica ũmũthĩ ũkaige na wandĩke date ũmũthĩ na mathaa marĩa ũkũhũrwo kabica kau ũkaige wega na ũmĩandĩke mbica ya kĩririkano gĩa kũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai ũgacinyitithania na iria ciothe wahũragwo wĩ secondary nginya rĩu ũmũthĩ. Rĩu na rĩu ĩno ĩna ũrutani wa Ngai ũhũrwo nayo na ũige wega. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhokerwo hekalu ĩno rĩ nĩ ũkoigaga haiya nĩ ndaigua ona ndũkamenya ũkĩhokerwo wĩra nĩ ndaiguĩte ũndũ ũyũ atĩ Ngai nĩ ekũnjĩhokera atĩ niĩ nĩ niĩ matigari ndikũreka wĩra wa Ngai ũthũke. Ona niĩ nĩ ngũhũrwo kabica no kabece nĩ ekũhũra ndĩkaige na ndĩkandĩke date ũmũthĩ tondũ mĩaka 70 ĩkiuga ĩthire rĩ. Bwana asifiwe sana. Wako ina mĩaka 20 wako na mĩaka 90 no gĩkinyia mĩaka ĩno 90 rĩ nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Alafu wewe ndio ũkũrwo worimu haiya ndũthome maandĩko ũigue andũ ta Joshua, andũ ta Jefune na Caleb mena mĩaka 40 ũrĩa matũraga na mena mĩaka 40 na magĩthiĩ kũgaya ithaka rĩ atĩ marĩ na hinya o ta ũrĩa marĩ naguo na mĩaka 40. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai nĩwe mwene rĩera ti ũguo atĩ mũthia jimu anga gwĩka atĩa ĩka ciothe. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩwe ũtũragia, Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra na Ngai ũyũ nĩwe ũgũkũmenyerera. Ũgĩkinyia mĩaka 90 ũkoigaga atĩ haiya twarutagwo atĩrĩrĩ ũhoro wa indo iria ciatigarire cia hekalu na ngĩrwo niĩ nĩ niĩ ũmwe na nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia atumia arĩa nyinyi, nĩkĩo ndĩ haha ngĩthomithia anake na airĩtu tondũ na niĩ nĩ ndaiguire ũhoro. Na ndũgacererwo nĩ ũrutani na ndũgacererwo nĩ mahinda na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũrute rap offering ya wendo wa Ngai ũrĩa kwendete naguo. Just only rap offering ũguo tu ĩre Ngai nĩ thengi ndona nĩ ũnyendete na ndũkanaire kĩrĩa ũkũruta. Ũgũtindĩkwo nĩ wendo ũyũ wa Ngai ũgũkinyia harĩa arenda ũgũkinyia tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũkwenda kũmenya kana ũkwenda gũkorwo ũrĩ itangi rĩu rĩtagwo rĩa gĩcango na nyamũ iria ihana ta ngari. No indo ici ciothe tondũ nĩ cia hekalu rĩ rekei tũciamũkĩre na ikorwo ciĩ moko-inĩ maitũ igocithie Ngai. Ngari ũheo cia gũtungata, itangi rĩa gĩcango andũ nĩ methambagĩra moko ho, nĩ methambagĩra magũrũ ho. Ngai akũhe mũgũnda mũnene na mwari wĩna nginya njũĩ cia kũbatithanĩria ũbatithagia andũ kũu. Kana ndũrona ta ũngĩamũkĩra kĩndũ ta kĩu, ũrona tarĩ iroto, ndũrĩ kũraihu. Mwathani arogocwo. Nona ngurubu-inĩ ĩyo ũkoragwo thĩinĩ wayo Milka Gĩtaũ mekwambĩrĩria gũgwĩta pastor.
na meguthi uguo magwitite pastor uigue ni waitiririo maguta are honekaga ta hatari uhoro hena uhoro urutane karutana ona ukaigua andu makatwetereire pastor witu oke nigetha atwirire uria Ngai witu amuteithitie urutani wambiririe kahora ni uguo ndirakuoya tiguo iguru rirakuona wi mundu muohore iguru rirakuona wi mundu guteithia Ngai wi mundu kugocithia Ngai no nyite ciugo icio no rumie. Bwana asifiwe sana. Na nijui ni mugutungata Ngai inywe mugutungata piu daimono ikiendaga na itekwenda na ni muroneka ni muohoretwo ni muroneka ni inywe hekalu ya Ngai ni inywe itugi na itugi ititahagwo. Bwana asifiwe sana. Hekalu nditahagwo uguo ndwitahika. Asifiwe sana. Mwathani Ngai witu amurathime na mwike wega na wendo uria muonanagia na muheanaga naguo Ngai witu aromuririkana. Uhoro wa love offering ti uhoro wa ngagu tisande nĩ ngaruta love offering wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru na ũgĩteithio nĩ Ngai. Love offering nĩ ya hĩndĩ ciothe na to mũthĩ nĩguo ũndũ ũcio kũrekereirio mũno na ũrekereirio mũno na ngamenya gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩa Ngai kũrekereria ũndũ ũcio. Mwathani amũrathime mũno na love offering ndĩiragwo aca nĩ wendo ũguo ũrutaga kĩrĩa wĩnakĩo. Ririkana nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkinya level-inĩ ĩyo ũkinyĩte no matikinyithĩtio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo wĩ gĩtugĩ tawe no matihetwo wĩra ũcio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũkorwo nĩo matigari no moigaga na kanua. Nĩ kĩritũ, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa time uhoro wa itangi rĩrĩ rĩtagwo karia ga gĩcango nĩ taho Mũisiraeli ethambagĩra akĩingĩra thĩinĩ wa hekalu. Uhoro wa gĩtugĩ kĩa hekalu menya gĩtiahutirio nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Uguo hekalu ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, itugĩ ciacio ciatigirwo o kũrĩa ciakĩtwo, matangi maya matigirwo o kũrĩa maigĩtwo. No ririkana kũu matigirwo kwarĩ kwamũrĩre Ngai. Kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa kũrutĩra magongona, kwarĩ kũhĩtũkie nĩ gwa gũthiaga kũgocera Ngai. No arĩa mathiaga kuo nĩo mathire kũneana ngingo, mekĩrwo mĩtĩ ya ngingo.
kĩgongona gĩtiremaga nĩ mũndũ ũremaga, kĩgongona kĩa Ngai gĩtiaganaga nĩ mũndũ waganaga, gĩtiĩkaga wega nĩ mũndũ wĩkaga wega. Bwana asifiwe sana. Na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. We nĩwe igĩtugĩ kĩrĩa gĩtangĩhutĩka kĩa wĩra wa Ngai. We nĩwe hekalu ya Ngai ĩrĩa ĩtangĩhutĩka nĩrĩa ĩtekũhakĩka gĩko warũgama wega. Ũririkane Petro agĩkana Jesu Kristo nĩho twambĩrĩirie. Ngoro-inĩ yake ndathũire Mwathani. No situation ĩgĩtũma oige ũrĩa niĩ ndimũĩ. Na ngwĩrire ahanire tarĩ toro, ũguo nawe ihinda no rĩgũkinya warahũke. Ũigue, ũmenye, ũnyite. Na ndakũhe ũhoro wa ngũkũ, ndakwĩra ngũkũ nĩ kwarahũra yarahũraga. Petro arĩ toro. Agĩkanio agĩkana rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ngũkũ ĩkĩgamba, akĩarahũka. Aririkana nĩ erĩtwo ũguo nĩ Mwathani. Nĩ ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Akĩinama akĩrĩra. Maithori maciaitire marĩ maithori ma ruo, maithori ma kĩeha, maithori ma gwĩtigithũkania, na ndaimono itiamũtigithĩirie ciathire moko-inĩ make na rũhiũ igĩtinia ngombo gũtũ. Jesũ akĩmwĩra cokia rũhiũ njora. No Roho Mũtheru oka. Bwana asifiwe sana. Kinya maũndũ marĩa marĩ maritũ magĩthomithio kahora, makĩrutwo kahora, nginya handũ hakinyire ha gũkua gwake. Akiuga niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Na ndakwĩra o Petro ũrĩa wakanire Jesũ maita maigana, o Petro ũrĩa woire rũhiũ kwanja kĩgongona-inĩ kĩa Jesũ akĩnyitwo agĩrĩtwo nĩ makanga. Owe ũrutani ũkĩingĩha ũkĩmũkĩra, akiuga rĩu tondũ nĩ mwakĩnogio nĩ ũrutani mũtikanyambe niĩ ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta twĩ toro, twĩ rebo-inĩ ya kũhana ta tũtaranyita, no Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩanyu egũgũthomithia kahora kũrathiĩ ũũ. Andũ angĩ mekũguũrĩrio maũndũ maya na cioneki, mekũguũrĩrio maũndũ maya na iroto, megũtarĩrio me wĩra-inĩ, megũtarĩrio me kũndũ gũtiganĩte, me biacara-inĩ ciao, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio na nĩ mũkinyu. Ngai witũ amũhũthĩrie, na Ngai witũ amũhe Roho Mũtheru na amũtaũrĩre nginya maũndũ me thĩiniĩ mũno. Na ũgĩ wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, ũmenyo wa Ngai nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ hanini, no nĩ ũhũthaga nĩ kũigua ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka. Ũkamenya ũndũ ũmũthĩ, rũciũ ũkamenya ũndũ ũngĩ, hĩndĩ ĩngĩ ũgataũkwo ũndũ ũngĩ, ũgoka ũhũthĩirwo nĩ maũndũ. Ũkĩgimara kaĩ ũkamenya, tũkĩgimara kaĩ tũkũmenya. Mwathani arogocwo. Tũgĩkũrakũra kĩroho kaĩ tũkũmenya, tũgũkora haiya ona tũrakĩhota rĩu ona ithuĩ rĩu gũtaũra kiugo kĩrĩa ona itangi rĩrĩa rĩtagwo karia ga gĩcango. Roho wa Ngai agakũiyũrĩrĩra kahora, ndũgakorwo na ihenya, na ithuothe nĩ tũgũtaũkwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria ũũgĩ wa thĩiniĩ mũno wa ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩmũtige moko-inĩ ma our mom kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru,
na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtikĩonane hwaĩ-inĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tutikage kuhuthia wega waku wa tene kana kuriganirwo nĩ tha ciaku ciothe harĩ ithuĩ, no handũ ha ũguo rekei ituonia njĩra ya kwĩrira na ya kwĩrutĩra na njĩra njerũ gũgũtua mũthingi na gĩikaro kĩa ũtũũro witũ mwaka ũyũ. We mũikari wa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie na mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ tũragwĩtĩra kesha ya kũrũia mwaka kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Na nĩ wohorwo, wĩra waku nĩ muohore, wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩcokia ngatho kwĩ Ngai mũtũũra muoyo na njĩra ya kũmũthathaiya. Kũmũgoca na nyĩmbo, kumuhoya. Iguĩrĩra andũ aku tha, Jehova mathare, thara andũ aya, thara athuri aya, thara atumia aya, thara anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũikaraga igũrũ itheru, nĩndakwambararia, nĩndakũnenehia. We Ngai ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na kũrathĩrwo. Ngai arokũhe gwĩtĩkĩrĩka. Na rĩrĩ, harĩ ũgũthiĩ na harĩ ũgũthiĩ kũrũgama kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai, Ngai akũhe bĩba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũhe bĩba, Ngai arotũhe bĩba, na kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũtũhe bĩba, no tũhithe mũno. Na oroho tukorwo na kahinda ga kũigua na kũgayana kiugo kĩa Ngai tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ. Igũrũ rĩrĩ rĩroiga nĩ ũhingũrĩirwo na ndũrĩ ngombo hĩndĩ ĩngĩ, no rĩo kũhingũrĩire nĩwe wĩna kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi, na harĩa ũhingũrĩirwo karutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka gũkũhingĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia agĩikara agĩthikĩrĩria na akĩigua mũgambo ũkũmwarĩria nĩgetha athiĩ agake rũthingo rwa Jerusalemu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũhingĩirwo mĩaka mĩingĩ, nĩ tũhingĩirwo matukũ maingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte, biacara citũ nĩ ihotomete, uchumi witũ nĩ ũinainĩte, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ ũrĩa ũracokereirie ihinda rĩrĩ, tondũ twĩng'ang'ĩte twĩ kĩhingo-inĩ tũthikĩrĩirie tũigua ũrĩa kũrĩrwo, no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, mũgambo no ũmwe tu, atĩ nĩ tũhingũrĩirwo na tũkoima cioho-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mĩrimũ-inĩ, nĩ tũhingũrĩirwo tũkoima mathĩna-inĩ,
Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe karavisheni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Nĩtũcemanie kuo.